Ica-inĩ ikuhĩ ciĩko cia ciana kũra na njĩra ya kĩriga na mĩrĩ yao gũcoka kuonekana moragĩtwo nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ũndũ ũyũ nĩguo wambũrũkĩtie marakara ma atumia kanjũ-inĩ ya athuri a Gĩkũyũ makĩenda rũhonge rwa DCI gwethana na andũ kana ikundi iria iratwarithia na mbere ciĩko ici. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Njeri wa Wawerũ nĩ maugĩte atumia makoretwo makĩgerera ruo runene gũthika ciana ciao iria ciũragĩtwo na njĩra ya magigi na matigũkira rĩngĩ. Merorere ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũnogete nĩ maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ciana citũ kũra, mwana wa mũtigathiĩ cukuru, ũgĩcoka gũka mwana ndanainũka, ũgĩcoka gũthikĩrĩria mwana nginya nĩ ora, ũgĩcoka gũthikĩrĩria mwana arakorwo rũĩ mũrage. Arutĩtwo nginya organs, arutĩtwo nginya maitho, arutĩtwo nginya icunjĩ ciake cia thĩinĩ. Mwana innocent ũtoĩ nĩkĩ. Tũgwĩka atĩa na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũthũkire mũno nĩ ũndũ wa ciana. Mwana kuma tene atũraga aroragwo nĩ kabira ciothe, nĩ bũrũri na gũtirĩ mwana wa Mũgĩkũyũ, gũtirĩ mwana wa kabira ĩrĩa ĩngĩ, mwana nĩ mwana. Bũrũri ũyũ witũ ndũngĩakĩka hatarĩ ciana iria tũrakũrio ũmũthĩ, tondũ nĩcio ikarũgamĩrĩra rũrĩrĩ witũ rĩrĩa tũtarĩ ho. Tũtigũtũũra ta ihiga, ciana icio nĩcio tũratiga. Ingĩtuĩka cikũragĩrwo haha-rĩ, bũrũri ũyũ witũ ũrorete kũ? Tũthiĩte kũ? Bũrũri witũ nĩkĩĩ maregire gũtũrora? Nginya ciana kũhĩra cukuru. Wĩ mũciari watiga mwana waku cukuru, wamũrĩhĩra cukuru njega ta Utumishi Academy, ũgacoka handũ ha mwana waku athome, acoke mwana waku gwaku na thayũ, ũreterwo mwana waku mũhu acinĩirwo cukuru. Igũrũ rĩa ũguo atumia aya nĩ macakaĩte ikuũ cia ciana 16 thukuru-inĩ wa Utumishi mwena wa Gilgil, gũkũ magĩũkĩrĩra ministry ya gĩthomo nĩ gũkĩrĩra ũndũ ũyũ, kuona ona mũtino wa Hillside Endarasha ndũrĩ wamenyekana kĩhumo kĩaguo. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, kwĩna ũhũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ tũrawona. Koguo tũkaigua hena andũ makomete wĩra-inĩ, na makomete wĩra-inĩ tondũ ciĩko nĩcio cironania. Na tũrĩ aciari, tũrĩ atumia, tũkũragĩrwo ciana nginya rĩ. Mbu ĩno tũkũmiuga nginya rĩ. President witũ Ruto, tondũ we nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, ũrenda tũgũcokeria ciũria wĩna anja, tondũ we nĩwe ũnyitĩrĩire kĩrĩa bũrũri ũyũ witũ. Tũkũrĩra nginya rĩ, bũrũri ũyũ ũkũrĩra nginya rĩ. Twagĩthira na tũtikĩrĩ na bũrũri ũngĩ rĩ, tũgũthiĩ nakũ, tũkũrora nakũ. Kũu nĩ tũrahoya thirikari yoe makinya, andũ arĩa manyitĩkĩte makĩruta manyitĩkanĩte na mahĩtia mau moerwo makinya. Mĩaki ta ĩno ĩrahanĩka rĩ, nginya tũtirĩ tuona riboti ya Endarasha. Ciana icio ciakomire na igĩkoma kũrĩa tũburu-inĩ. Aciari matũraga na kĩrĩro. Ihinda-inĩ o rĩu atumia aya nĩ mareganĩte na mũbango wa kwambĩrĩria ceceni ya mũrimũ wa Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũiga Akenya ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Rĩu nĩ morĩtie President William Ruto kũgitĩra Akenya mbere ya gĩthurano kĩnene, kuona andũ arĩa mararegana na thirikari makoretwo makĩnyarirwo. Nĩ ũndũ wa mũtino ũcio ũrahanĩkire thukuru-inĩ kũrĩa Gilgil. Tũramenya atĩ mĩrango ya thukuru ĩyo ĩrarĩ mĩhinge na ndirica icio itiratwaranĩte na ũrĩa gwatuirwo mũtino-inĩ ũrĩa wĩrĩgĩte kũhanĩka. Rĩu nĩ tũkwenda kũria thirikari twĩta atumia, tũmorie tũngĩhota kwĩhokera mathukuru atĩa na tũngĩhota kũmenya atĩa ciana citũ kana ciĩ secure, tondũ mwana akoma mwaki woka ũtukũ mwana ũcio toro. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.